Itura ria Arua, Naivasha County ya Naikuru. Mere Muthoni, umwe wa andu aria maikaraga hakuhi na njũĩ iria itwaraga maĩ iria-inĩ ria Naivasha, nĩ hĩndĩ arathima ũtheru wa maĩ ma rũĩ rwa Dida. Sasa kamekosa. Ũngĩ ũrĩa augĩte athomire mwaka mũhĩtũku kũhĩtũkĩra mũtaratara kuma rũhonge rwa kũramata iria rĩa Naivasha manyitanĩire na kĩũngano kĩa ahũthĩri a maĩ ma njũĩ cia Naivasha. Twĩkagĩra tũmaĩ tũnini tugathi tuthimĩte guthima o ũrĩa marathi mambatĩte tugathi tuthimĩte twathimĩte o ũrĩa ndarora thĩinĩ ngona hega star keho thĩinĩ ndirakona ngambĩrĩria kũrora rĩu maĩ ngathi nyongereire maĩ tũnini ndongerera ndetiga kuongerera maĩ ndarora ndona ga star karĩa ke haha thĩ gatironekana. Twĩna ta mwaka ũmwe kuma rĩrĩa twambĩrĩirie na nĩ tũrona nĩ ũrathiĩ tũteithĩtie nĩ tondũ nĩ tũrathiĩ tũkĩgĩaga na ũmenyo tũtararĩ naguo wa kũmenya atĩ maĩ nĩguo menya nĩ matheru ti atĩ no nginya ũrore na maitho. Hena indo cibatiĩ gũthima maĩ macio nĩgetha monekane maĩ macio kana nĩ marabatara gũkorwo magĩtũmĩrwo nĩ andũ. Ũguo tũtutagia gũtara na igũrũ maĩ rĩu harĩa makinyĩte tũkoya average ĩyo hau gatagatĩ-inĩ. Maĩ makinya okorwo nĩ ta 50 kwambia na gũthiĩ na igũrũ maĩ macio magatuĩka nĩ matheru. No kwambia gũcoka na thĩ ũguo nĩ megũkwĩra arĩa mena munju mũingĩ ona no moke nginya 100 to mena munju mũingĩ macio makerwo macio rĩu ti mega matingĩnyua tondũ mena munju mũingĩ mũno. Maugĩte kũhĩtũkĩra mathomo macio nĩ mahotete gũtwara riboti kũrĩ honge cia kũramata iria rĩa Naivasha kũmateithĩrĩria kũmenya mĩena ĩrĩa maĩ mathũkagĩra mangĩgakinya iria-inĩ rĩu. Wa rũĩ twanengeirwo nĩ andũ metagwo Walma nĩo authority. Thutha wa kuona atĩ andũ arĩa mena gũkũ macindani na twĩtagwo Rua nĩ kuga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ atũmĩria maĩ. Rua Waters nĩ andũ arĩa matũmagĩra rũrũ maĩ na no ithuĩ tũthũkagia. Ũguo makĩona tũkĩingĩrio nĩ gĩkundi-inĩ gĩa thirikari tũkĩrwo ithuĩ tũthũkagia no ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthondekaga maĩ maya na kũmenyera mazingira. Ũguo tũkĩambĩrĩria kũheo training. Use of fertilizer, for instance, some of it end up in the waterways, and that is source of pollution. At times you look at Lake Naivasha is green in color. Why? Because of massive nutrients that come from human-related activities. Maugĩte ti wĩra ũkoragwo wĩ mũhũthũ kũriũnga matũũra magĩthimaga maĩ ma njũĩ itiganĩte amu ũyũ nĩ wĩra wa kwĩrutĩra hatarĩ marĩhi. Mathĩna marĩa tũkoraga rũĩ rĩngĩ rĩrĩa tũrathima maĩ maya rĩ, he takataka tũkoraga rũĩ ũkona okorwo nĩ andũ arĩa marigicĩirie rũĩ rĩ, mũndũ ahũra waru kana kĩrĩa ahũra ndawa rĩ, indo icio handũ ha gũthiĩ gũcite handũ hega rĩ, indo icio macikagia rũĩ. Nĩ rĩu tũgakĩmenya tũngĩthondeka rũĩ rũrũ tũgũkorwo twĩna maĩ ma kũigana na ona twakorwo na maĩ ma kũigana na makorwo me matheru macoke matigare matherere nginya iria rĩa Naivasha nĩgetha tũhote kũgĩa na thamaki tondũ nĩkuo ciumaga, tũhote kũgĩa na thitima ya geothermal nĩkuo yumaga, tũhote kũgĩa na utalii, andũ atalii nĩ mokaga kũu nĩgetha mone maũndũ marĩa mekũu tondũ kwĩna nyamũ. Ribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.